Kamiti iria ikoretwo ikimurika mogaruruku sekta-ini ya githomo ikoretwo ikineana riboti kuri mutongoria wa bururi o thutha wa mieri eri. Riboti ya muthia ya mendekithia ma mogaruruku maria marabatara gukinyanirio sekta-ini ya githomo igitanyo ihinda-ini ria mweri umwe ukite. Please listen to the people of Kenya and come up with a report that reflects what Kenyans want and what they feel. Thiko igiri hituku kamiti ino ya ameba 49 igitongorio ni muikariri giti wayo Professor Raphael Munavo neaneanire riboti kuri mutongoria wa bururi William Ruto. Riboti iria kurekoirwo yaya gukorwo itakinyanirie matanya. Riu kamiti ino igicoka riko o ringi kuhaririria mendekithia makiria makonie maundu ngurani ari hamwe na mathomo na ugai wa kigina gia thukuru cia TVET, mathomo na ugai wa kigina kia university, kugacirithia mathomo ma urutani hamwe na mangi. Thini wa riboti iria yaneanirwo kuri mutongoria wa bururi, kamiti ino ni yamurikire muno urugamiriri na ugai wa kigina kia university na uria thirikari igiteithiriria kunyihia thiri wa ma university uria warugameire shiringi bilioni 56.1 mweri wa gatandatu mwaka muhituku. Kamiti ino ikiendekithia thirikari gucaria kigina gia kurugamirira thiri wa pension orondumwe na mishara iria tarihito, thirikari kwehereria university faini na nyongerera cia magoti, kigina kia university kugayagirwo arutwo kuringana na mabataro, na thirikari kuiga keheri kigina gia tafarira cia kuhura jeki university. Kamiti ino oho ikiuga thirikari ni fatie kuongerera kigina kiria kigayagirwo university kuringana na marihi ma kothi itiganite nginyagia gicunje kia 80 hari igana. Thini wa mwaka wa kigina 2022-2023 arutwo thini wa university cia muingi magairwo muigana wa shiringi bilioni 44.2 hari kothi itiganite ukiringithania na shiringi bilioni 97.3 iria irabatarania. Giki ari gicunje kia 80.1 hari igana. Arutwo thini wa university cia andu kiumbe magairwo muigana wa shiringi bilioni 3.17 ukiringithania na shiringi bilioni 18.45 iria irabatarania. We haven't mentioned all the notable reform education recommended. Kamiti ino oho ikigweta ati kuma mwaka wa 1989 marihi ma university kuri arutwo a thirikari matire mongerereka kuma shiringi 16,000 riu makienda marihi maya kuongererwo na gatagati ga shiringi 80,000 na shiringi 52,000. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Ngina wa Waduro.